gwikira kio mathomo-ini, kuyukia wigiriki na migendere miega nimo maundu maria arutwo marahinyiririo kuhimbiria itemi-ini ria kugia na muthingi murumu muturire-ini wao. Athomi na ataramu kuma ikundi itiganite maugite arutwo mari na mitugo miega ni mahotaga ona kwiyatha matekurumirwo ni arutani ona kana aciari ao. Maundu maingi mari kuo ta maundu ma dawa, mahuthiri wa dawa, maundu ma mitugo itari miega itaritikirika mitugo-ini itu ya unduire, na niguo maundu maya tukorwo tukimacenjia kana tukimaririria no kwariria ciana ici no kumaririkania maita maingi niguo makorwo nao makigeria gukinyukia njira iria ciagirire. Makiaria hindi ya gukinyaniria tabarira ya gutara arutwo thukuru-ini wa secondary wa Ndururi mwena wa Nyahururu, murugamiriri wa gikundi kia Daughters of Africa Foundation Grace Gitonga na munini wa murugamiriri wa thukuru ucio Grace Ndiritu maugite bata wa kugia na cikaro ta ici ni guteithia arutwo kwimenya na kumanora niguo makahota gwitiria moritu maria magumiire andu ethi. Umuthi tuhota kiria kuteithia airitu na taulu cio theru na o imwana ni mahota kwamukira mathabuni na ungirora hari undu umwe uria tukumaragiria umohoro wa theru, health and hygiene ni uguo niwe tukumaragiria discipline na githomo citwaranaga hamwe. Ugitwiria muno wane cukuru ire itaina ciana cia discipline matikaga wega. Ugitwiria wane cukuru ire ina ciana discipline muno higo ciothe makomagika wega. Koguo kiundu giki gakwariria ciana ni giteithagia. No muritie ona athomi na ataramu gucokia makinya na thutha kuria mathomagira niguo makahota gutara arutwo bata wa gwikira kio mathomo-ini, makiuga na njira ino arutwo ni magiaga na mweke mwega wa kugia na mihiano mangiringithania nayo. Tuturie nginya mentors aria ngimekuja no matu join niguo mahote guthie na mbere no horo cio wa kwariria ciana cigie na mitugo miega oko ni utheru na kuri uguo ni ukwantwa ka bururi uria wagirire na mwana ni amenya ati ngirikia cukuru ni njagire guthie na mitugo ehana uguo tondu ngwicia age ta eno ni ume haria ka stage ka adolescence, so ni ukoraga like no ma twarithio uru na ihenya. Kahinda-ini ro kau arutwo a thukuru ucio ni maramukirite tauro cia utheru na indo ingi cia bata cia kumateithiriria kuiga utheru. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.